Newanumire muno muno ukionio chonge ndunyenda Kiugaga machaine maku gotire andonjokagera ona thakame-ini yaku gotire andonjokagera gotire ondo ni waganirwo ninge niende mwihitukiri nokorwo ni ndoi niguo gugatuika ui Ngai wakwa ndeithie niende mwihitukiri mapenzi Dikwekera muhendo kanyone Ngai tathuire Nanditare ithori riakwa ngirira wendo wito reke nie nditware makwa mutigo nacio mwendaine tondu wendo ni wa Ngai ninge nie ndimwihitukiri nokorwo ni ndoi niguo gugatuika ui Ngai wakwa ndeithie nie ndimwihitukiri ndeithia Ndukonete wandiga faraka hita nguria thina Tondu twendaneirio Kenya na twatiganiro Kenya ninge gukutira Uraya tengwe ndonjerie githungu nguthia ngoro hanini njarie gikuyu nyone ongi nokorwo ni ndoi niguo gugatuika ui Ngai wakwa ndeithie nie ndimwihitukiri mapenzi murango muri kuhingwo kuringi mingi mihingure Tiga kuona tokinyite kahita waiganeire otigitie konge koingi ugikarekia rugendo na roma mwendwa wakwa ndiakiona muthenya umwe nokorwo ni ndoi niguo gugatuika ui Ngai wakwa ndeithie nie ndimwihitukiri Ngai ndeithie ndimwihitukiri hinga gwaku mwendwa Ngai ndeithie ndimwihitukiri wambenya mbunduka na nyone Ngai ndeithie ndimwihitukiri Ngai ndeithie ndimwihitukiri njohi gwaku ndigacoka Ngai ndeithie ndimwihitukiri ikanaite gwaku ndinacoka Ngai ndeithie ndimwihitukiri wambenya mbo gwaku ndigacoka Ngai ndeithie ndimwihitukiri ndeiga mbere yaku mwathani Ngai ndeithie ndimwihitukiri Ngai ndeithie ndimwihitukiri Ngai ndeithie ndimwihitukiri Etagwo James Wahome wa maingi na ndatwirire kana neo metagwo Nyahururu Boys Band magitiga gutuika boys riu metagwo Nyahururu Men's Band matwikire boys to men Newanumire muno muno ukionio chonge ndunyenda Kiugaga machaine maku gotire andonjokagera ona thakame-ini yaku gotire andonjokagera gotire ondo ni waganirwo ninge nie ndimwihitukiri nokorwo ni ndoi niguo gugatuika ui Ngai wakwa ndeithie nie ndimwihitukiri mapenzi Dikwekera muhendo kanyone Ngai tathuire Nanditare ithori riakwa
kirira wendo wito reke nie nditware makwa mutigo no cio mwendaine tondu wendo ni wangai ninge nie ndimwihitukiri no korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi. ngai wakwa ninge nie ndimwihitukiri. Thank you so much. Asante sana James Wahome wa Maigĩ, rwĩmbo rwega mũno atĩ niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri, rwĩmbo rwega mũno tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na gũkũ nĩ gwa Kameme, na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩngetwo My Majesty. tondũ nĩ ũreĩta tagwo His Majesty. Tũngĩra kĩambĩrĩria kauga twĩna His Majesty Chef Gathemba the Kingpin himself. Katelo nĩ ũramũririkana? Katelo nĩwe waheire rĩtwa Baby T kũrĩa gwĩtagwo ndũnyũ ya nyama. Araiga mĩtambo-inĩ. Katelo mambo vipi? Na Tony Patras kũrĩa mwena wa bypass hakuhĩ na OJ akaiga mĩtambo-inĩ. Na araiga rĩrĩa tũgũkorwo twĩ kũu nĩ tũkũrĩa kĩndũ gĩtagwo nyama choma. Acoke atũhe tũmaguta ũguo tuothiũ sunscreen. Haja nginya niĩ. Sunscreen. Nĩ bata wa sunscreen nĩkĩ? Getha ndũkahĩe ũthiũ. Nĩ riũa kana heho kũringana na ũrĩa na kũrĩa njikaraga. Ĩyo nĩ ngwenda sunscreen rĩ, nĩ ngũmĩenda. Nona ta rĩu gwĩna mageca gũkũ mathiũrũrĩ maya nĩ matithiraga pigmentation. Pigmentation nĩ hiana kũ lose weight ndĩngĩthira. Rĩu ũkahũthĩraga sunscreen. Ĩyo nĩ kũhĩa nĩ mbaa tũgĩkũra. Rĩu ũthondekwo na sunscreen. Wau akoragwo ku ndagũgĩtũtũmanĩra wehorera bata ũtũmanĩrwo sunscreen. Ndakĩigua nĩ auga no tũrĩe nginya nyama. Nyandũ hena irio ndiendaga itherũ. He ũngĩ wĩtagwo Matron Jenny wa Limuru Girls akendithĩria all the Limuru Girls metagwo chalks candidates all the best kĩgeranio-inĩ gĩkĩ gĩa KCSE. Ona noguo ndama wish all the best arutwo othe arĩa mareka igeranio cia KCSE. Yes. Nĩ twamendethiria ũhotani. He cukuru ĩngĩ ĩtagwo Bush nĩ Alliance Girls. Ona tũkamendithĩria ũhotani. Ona cukuru wĩtagwo Kieni Secondary. Kũu nĩguo ndathomeire. Na nĩ ndĩ alumni wa cukuru citiganĩte itongoretio nĩ Nyandarua High School. Nyandarua High School. Akĩo ndenda kũigua ciothe. Ndĩ national kana provincial. Ũkiuma Nyandarua ũgĩthiĩ kũ? Rĩrĩa goka njorua yakwa thiri. Wahĩtũkaga secondary mũgathiĩ ĩngĩ. Goka njorua yakwa thiri. Nĩ ngakũhe icio. Ona harĩ kangĩ karetwo Wayne Kamau onake Wayne wa Faith wa Karenge onake nĩ areka igeranio KCSE. We wish him all the best. Cukuru ciothe iria arutwo othe arĩa mareka kĩgeranio no menye rĩu gĩkĩ gĩa form 4 rĩu kĩu nĩkĩo rĩu gĩa gũkũrehe rĩu gũkũ town. Gĩkĩ nĩ gũkumaria gũtware kambĩ. Rĩu nĩ kambĩ kana technical school. Yes. Kana TVET courses. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo na Ngai tondũ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe nĩ njũĩ ciana icio nĩ ikũhetũka na ikũheo kĩririkano kĩrĩa gĩothe irathomete. Yes. Na favor nĩ atĩ kũrĩa mararivacagĩra nĩkĩo gĩgũka. Oh yes. Ĩyo nĩyo twamahoera. Ati wish my son anafanya huyo nĩ Mũngai Kĩarie. He's a landscaper. Arauga my son anafanya exams Ituro High School Gatodo. Anaitwa Alfagzad Kĩarie. Ira marekaga chemistry then English. Aciari mena nginya ũrĩa igeranio irathi. Mena copy. Koguo Ituro High School Alfagzad Kĩarie. Baba wanyu Mũngai wa Kĩarie. Ũmenye ndaronaga toro agĩthiĩ kũrũ landscape na kũhũra nyeki ndawa. Nĩguo thome. Ũririkane mũno kũririkana tondũ mũndũ ona kĩratathi ũkariganĩrwo. Andũ thĩrĩga gũthika interview. Nĩ kana nĩ ndĩrĩ ona akawĩra ndakiumĩra thaa 8 handũ ha gũthimũra auto. Andũ a gũtinda toro mũkiũrũra na gũkũ. Twĩna karanga. Raundi mwenda no raifu. Andũ a gũtinda raundi mwenda. By the way ũkona interviewer. Na nĩ ndũra haha njĩkaga interviews. Ũka interview andũ. Ndĩrariganĩrwo. In fact. Biũ. Ũrariganĩrwo nĩ? Ndĩragunirwo nĩ ciũria igĩrĩ. Ira. No ngũrire nĩ ũkũnjĩra kũrĩa ũrarĩ. Ndĩrariganĩrwo. No nĩ ndĩrakĩhetũkire. Rĩu ndaumĩra rĩ. Rĩu nĩ ngũgũra ngatũma tonyo. Rĩu ũrĩthiaga kĩrĩa? Wandĩkirwo ũguo wa receptionist kana? Ũcerere gũkũraga.
Jackie wa wari oko tuli bathe nyanya ngagukora handu you want room enda rumu ino njikire CCTV yaku. You want room with balcony? Erago smoking on and smoking rooms. Tondu ucio ti wira. Niguo ndauga ri toko niguo uri githia ura tondu ti wira. Ni wira? Wira ni wira. Wewe uria we muthaka we by the way mawira mau makwagire muno. Front office. Front office irendaga andu athaka. Naga mukomi ngakoma. Ka promote wira wakwa tondu ni imaginaga wina mukawa kana nyama iria itigaga kuria kwa njeru iria twagururwo ni Maina wa Rimuru. Iko ici ndaraga gikingi uguo no ndeciria heagwo ni Maina wa Roast House. Maina ti muruti koza tura ndu maitu ni akuire riu na ngarama riu ndararuta muno areho cia he mathi na ithe wa Maina wa Rimuru agithike rironi riu nyama iria itigaraga njeru nicio mariaga mena mutuku haha ngara Makaria riu stoko Eguo madathi maria matigara ha Jose Cafe kana John and Caterer uria raturugeire kuria Githura 45 itio makiriaga stoko yo Kigodwa Omans and Events Kitchen na ke iria ciatigara hathiete catering nio mariaga oguo ngikoro uraheana nyumba cia gukoma ukome rumu cia gakuoyo ne kiate no ndu mwana kuria stoko It's stoko ko te wanjira na undu ngari ukoro unguite wana atonjira ndi muthaka muno wa guikara haria ni receptionist front office muthoni wereke ngwire ona mundu atekwenda gukoma na kuinuka mundu ahitukite uguo agakuona keingate kuna room ni mimi naenda kulala akotoka kaefara kare mukawe fara atiro ati tare matumbo marenderio hau jati urahituka uguo ati ukona muthoni ukaingira no othondekero ka office haria sisi toria madame mekirago thurare na bra makaro supermarket tamara maenda ikuru uga meherio mari hawa mogani matororereirie uguo ngari gwetere niki makiira petals na ni cukuru national koguo ni thondekero ka office handu andu marakuona na kena icicio clear tukite uthia kuria bithi ya mwana ukona muthoni anetha thita cia muthenya era newera kwanza receptionist acio ni mageithika ni matuteithagia muno na ni gukorwo ndi na horo wa confidentiality kwaga kuga no witoro we ndungikira bana kuhorera Jackie kawera aitha kanjenia guku aikana rere musima mena Joy macaria guku tondu wira ucio nĩwendaga confidentiality ucio na ũgĩthi kũrio wambaga kũrio no ũhenanie ĩyo nĩyo qualification niĩ ngaigua no I'm a truthful woman the truthful man niĩ ndingĩthi kwa ngoma ndingĩagũthi matu nĩndĩrĩtindaga kũrĩa gwa father Mũrira na father wa mũgũnda ngĩhera mbũri I cannot lie thou shall not lie hĩndĩ ĩyo mũtumia wa mũndũ nĩoka kũmwetha mũthoni ũkamera me namba 8 na ndũkamera ndakwĩra nĩ hakuĩra nĩ wĩra nĩ ũrutwo no harĩa rĩu yani ndakĩrora wĩra ũrĩa ũngĩruta in case koguo ũrenda heo ũrĩkũ we ũkwenda front office iwakĩnjĩra ndirĩ confidential
wakijena niko pasua ni amekuwa niko pasua we no wigirwo na hau thiini we wariri display we ukwenda wigwa we display meaning andu makuona ri ni urataruo na madami mau maigagwo nja makaoya nyumba tau no one kidami githondeketwo gabiu kina figa 8 no riu ri no urabuku wewe wa gutuma andu maingire riu hena mundu wa kurihana kuu thiini nigetha ndukamenya kuria marathie ya fere wira ucio niki ni undu wa confidentiality we ndungikira ona no ukire ucoke uriganirwo nanywe kegi jogo njoroge maguko kira nti moka na o matige rumuri wathi guthondeka ri jogo maingira na hapoi wa motui acio roju we magacane maroka thaithana na andu mata ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Oh my God. Thirikari ya Kiambu County tongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nimekumenyithia aria matanakorwo mariha marihi matiri-ini mo land rates ati nimehereirio ndoco ciothe na makaheo 100% waiver o nginya tariki 1 Dithemba mwaka uyu turi nigetha utuike wa kuhererio penalty ino ukubatara tu kuriha thirĩ wa tĩri ũrĩa wĩnaguo wa land rate kahinda-inĩ ka waiver ĩno waga kuriha kahinda-inĩ gaka ukarihanĩria hamwe na ndoco na watho ũrũmĩrĩrwo kũringana na Kiambu County Valuation and Rating Act kuriha thirĩ wa land rates wikinye ofici-inĩ cia sub county yaku nigetha uheo bill yaku ya kuriha na ũrĩhe kugerera account ya Cooperative Bank ya sub county yaku kana pay bill area nĩ 868222 online ndirona Grace Nyambura muthe rugodi live on Facebook arauga no heo ira wa air hostess ai riu ri ndiriire-ini ndingimize kameme we gaka ni kirogererio ndiri kindu kiagata kamero ndũrĩgĩthiaga kuma thaa kenda gathi wathi na ndege cia ũtukũ cia gĩthumo o njũrũrĩ o gũkũ roko gathemba nĩ ũrandumba mũno gathia nyaribũ ndakĩra gũkũ tũgũkwĩra hĩndĩ ya gũthiĩ international no ngai erĩ ndirikana amina kwera gũkũ nĩ ũrĩa no ĩrumaga ũ baby top up a watchman aici mangĩũkaga kũhera madam tumeua tumekunaua haiaĩ atĩ Ann Kadeya Regina wa mũgũnda ekũrĩa Saudi Najran haya andũ a gwitũ Francis wa Ithaka rauga Dandora phase 5 hakuhĩ na GM kũu nĩ gwitũ gĩtarĩ marigũ Daisy Ndung'u Starbone ekũrĩa Naivasha Alice wa Ihenya MC Rukwaro wa Kĩgoco Emma Thege Technical Training Gĩkonyo wa thoko ya Kayole Ani Kadeya Gĩkonyo wa thoko ya Kayole Eunice Kenywa Eunice arauga ati enda US alafu tukule job baadaye haya wĩrimũ wa Kago Master Devi Maĩ Mahiũ Ani Kadeya Kenyatta Road wĩrimũ wa Kago arauga happy birthday to my baby girl Hilda happy birthday to her twĩ mweri ũmwe ũcio nĩ my birthday month na ndĩrakũria ndĩna birthday kaĩ ũrenda gwĩka launch na birthday no excuse you tarĩu my nephew akĩrĩ na birthday on the 11th na ndĩratinda ngĩnege ona ndũnamiuga na nĩ Saturday 11th ona ndũnagweta nĩ ya Saturday etagwo Samuel Gatei Kirumba he's turning 3 nĩ yake ũrakũngũĩra 3 nĩ ndu nĩkĩ angĩririkana na karatani po yune tajira kahuratete karatani ke nikogi ya sukuru kauna gathome yako my sister's birthday is this month na daragi ya mundu wa mukira ndagwetete nĩ yarĩ ona ndĩ kĩndũ arabanga uko na udem sana utindire kĩina birthday 2 weeks yako kwa sari atariki 23 tamba wandike handu mundu ũranjĩria atĩrĩ ũrenda kũndandĩra andũ arĩa marathiĩ mĩgithi ũrogote kĩhingo Tabu atau Ithaka
Kuria gakorwo muthenya ucio wa birthday niguo ngathie na ngue keki na mundu erutire wa keki wageithio ni riri unafaa kukumbeza ni ukiwa dem mimi unatusumbua sana na wageithio ni Captain Mike Mike no ndijaumire gicagi Captain Mike Nyaga Captain Mike Nyagi Captain Kiambu Golf Club ena ndakiri na horo wa gukirikia wira muthenya wa Saturday wira iwa gutuika captain ni aria ameri wa kirafu kia golf Kogo Friends of Captain Kiambu Golf Club presents Captains Mike Nyagi Mugithi Experience DJ Dibu na withaka waje ni magakorwo ha Kiambu Golf Club ndugishuhirire kukwena itonga mangurio tarekisigana mwiriri no mirehe mbere andu matakire yari ni mwe Saturday ni amweri 11 no ndimike mbere no kwa na Captain Mike Nyagi Nyangi kwina riu kuunea Joroge wa Mashani Professor Mangorio Engineer Gasha Kanyi nona Jane Kanyi wa Kiambu wa Nairobi County Mary Mungai the chairperson CAK mare to mare mado maratha kago mere manyita Kihara wa Clean Shelf those are the golfers Margaret wa kiria magi wa Quick Mart eta wate wa maitho wa Quick Mart na rwere mairwo mbia no he mundu rahetukire na milioni 94 cia Quick Mart weekend tutiramakithia muno na maitha kiria ke HD pesa ta icio cihetukite weekend no kai makiendagia atia maita 5 million suri mundu ri wi handu akirinde hata irio 94 athira nacio cikana gasi irifeki Yoro muru muno. No ageithio ni githua wa Valentine Cake House. Araiga ni agukugurira keki. Kabisa. Mwira miandike atiriri hau iguru. Mwira Majesty. Wakorea Valentine Cake House. Yes, thank you very much. Yandikwa His Majesty the Kingpin. Auga the cake, your nephew's cake. Gathemba. Ekigurira na mukira na korwa mukira no agu ithatu. Ndagathi kuhuha wa mukira. Antigeia go keki. Atigia mutokia. Okay. Ai thiru. Jamie Las Limited mena mutu wa ngano ikaine ta Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Na uyu ni mutu ura kurutira ngano njega muno. Waigua neta keki ta icio raigua cia Valentine Cake House. Na githuo githike muno. Thank you so much for the cake. Waigua ni horo wa shavashi, waigua ni horo wa madathi, waigua ni horo wa mahamri, togumu, mikonye, kaimati. He maitu munini warugaga ari na mukawa. Etagwo nyina wa Kiruba Konoike. Aruga mukonye uria wagwikwo uguo. Na ikuru gitwo riri wa Jakoya. Wajakoya mutuka uguo. Na kaimati. Very sweet. Karaudi uguo nane. Very nice. Very sweet. Tugikura ni tware marathi manyina Kiruba Macharia. Riu wenda kuhuthira mutu mwega gukurutira product nice. Yes. Huthira mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Ukoragwo with fortified multi-purpose baking flour. Na wonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mubashirire. Koguo riria uguthie duka-ini na mabura maya na long holidays pancake mikorogo thabutha itikira kugura mutu wa Joy Millers Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Sawa sawa kabisa. Matinizo wachangamke. Matia guikara uguo mucie. Hakuna kusumbua wazazi. Kihinda giki long holiday. Matware petans. To matware petans ni ndo maundu matiganite. Urona raya ni riko Netflix. Netflix. No, Netflix. PS. Sleep. Kitchen. Darabask. Dauma jaguo tariwa. Dathi kwetha vitamin D. Internet. TikTok. Ugu. No agithi korea atweke engage na ka driving uguo kana na to languages. Nio na akimenya kwaria Gĩspanyo. Agikumirira na kwina short courses, computer packages, uhoro wa computer coding todo ciana ici ni very sharp na maundu ma digital.
Ni avia ginya gethomio na life skills. Languages, pastry and bakery, maundu matiganite kuria gwa Petans, na ni kuhura 0707 490 390 umenye maige mege short courses na holidays ici 0707 490 390 vuruta mukia hihinya star 675 hash ucoke ucagure vuta mkia urumirira makinya kwina ciondo inya cagura kiondo kiria urenda na ehe kiondo wona warigia hau na hau we ukehotanira thiini wa kiondo kiu wona warigia we ni urehotanira hihinya star 675 hash cagura vuta mkia. Salome wa Summit ni raiga ni yake na muno na ino igona yake rake nati hau kwanza ha receptionist Nera ko imagine ona wewe hau. Washoka wagithio ni Shure. Shure nimesalimika sana. Wagithio ni bebe itago nyoka vi. Nyoks. Drakwera andu mare miro ni meci. Mambia ruginya ko ngeithia. Nyoks. Nyoks dere doro akiria. Mara kururo gongo. Nebe taboide. Nyoks. Mugeni. Patagithie kata. Twamwita mugeni. Tugithoma nake. Nyoks ri na ugitutumira njugu. Neri horo wa ni aigurire kiganda kia njugu. Ene ndicionaga ciho cikoragwo ihakitwo kiria kauki uguo. Ni Hendo enge ni aheire haha ndiakinyira nacio haria Simuro. Citagwo Nazir. Nazamas. Ndikuhetetie. Wewe wagurite iriko? Citagwo Nazmas. Caramel flavor. Naita caramel. Wewe wagurite iriko? Caramel flavor. Nazir. Na isi yake isi. Nana irone kata. Na okay. Na njugu iria ngime cia gwaka ũguo mageca nĩ magĩũke akorwo nĩ mũkinyu ndigũtigĩte kinyĩte. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũka mũingĩ tũcũthĩrĩria arĩa mekũrĩa live on Facebook ndagĩka ithatũ ina ihenya nyingĩra ndiũĩ no kana nĩgwĩtĩkĩra netĩkĩra nĩkĩ ũtarĩ maraire rĩ Jonte nĩ akũgeithia ndagĩthĩka mũno Jonte ndona mũndũ wĩtwo Gabriel Kĩhũngĩ kuma Kapsabet wa Mũindũri Saratanya Francisca hako kashat Kanani akakangu kashat sio t-shirt kana kapo asante sasa nimechange voice vizuri kuambia dema na kapo it's very Karatina University Panwa Wainaina John na mũndũ wĩtwo Jonte Suzy Boy arauga tuko ndani eke no kuria 87 Steven Kamau gona mũndũ gwĩtwo aruga Elbagon Cheponde anajĩra rĩtwa gona mũndũ gwĩtwo Monique Lamez Dona Jose Arts Eunice Kenywa Eliza Wanja Tabe Jones Country Buzzman reirie Kameme nĩ maroiga top gũkũ Country Buzz mũgoka kũruga kabagararĩ kau no karugĩirwo kinya bestri karehwo gekaheu tondu wa nginya bathi kau tũtengũre nginya na maguta angĩkorwo Country Buzz nĩ kuo thiaga ũkahurio hamwe na mwana na mũrigo ũgathiĩ bathi tofauti rĩ ndĩrĩonaga ũkĩmemerekeria bathi iria ciĩtagwo matunda na gĩithĩke wa Country Buzz Steve Von Babake Lionel Kuria Minyaru arauga na Ikuru Joseph Gathu agauga Gatito Nyeri gona mũndũ gwĩtwo Joram Jenga MC JJ Junior JJ Junior JJ Senior ndiratigĩte maũndũ make mathiĩte o wega very good and very nice simple and direct kana yakoya gitu Jobu JJ geitheka o harĩa rĩ omanya tokainũke mohe hoga tuona kana tuone tokainũke mwe range wĩtambo-inĩ gũtiagaga ũguo Steve Von Babake Lionel
kwira gwa tereri mundu arute wira wake akorwo ruta wa kameme ruta wa kameme akorwo ruta wa kuhunjia we hujia akorwo ruta wa kwandika we andika akorwo ruta wa riko we ruta wa riko riu weri itikuruga ni ndi kuruga nduga kwa tigara ni ndingioka kwaria cia uri uraruga mundu akae line yake we keep your lane. If you keep your lane, yes, you bring mind your own business. Ona kwa tuli arugia riri. You bring less confusion. You are good in what you do. Of course. No kwa wewe kuruga muno sabasi. Tare mwire tu she's very good in digital. Yes. She's very good in with online. Yeah, and she helps me a lot. Let her do her job. Haya, githungu ni giathira Jude wa tetu. Grace Muthoni kuria na Kurula Net. Karis Monjore Seremuru. Mbuguz Enyere. Yes. Ken Karuma Juja Farm. Muroito Joseph Gathu. Bebe tagwo mso. Arajira, kindly wish my husband a happy birthday. Paul Kegara Maina. Ekore KTDA. Happy birthday to him. Happy birthday, Paul Kegara Maina. Husband to Mso. Enjoy your birthday. And enjoy your birthday. Where is the party? Have a blast. Have a blast. Yeah, na Benedict Mwangi. Iyo the oyikuhagiriria yakwa. Tukekuhagiriria yakwa no iturathi. Rabura ni arakugeithia. Rabura. Araiga no nginya tugaikaraga twina positive energy. It is mandatory. It is a must to have. Yes. Honorable Sarafina Kenya Jukoria Darugo Darau asanteni sana. Master Davy. Nyiri meka meme-ini ucio ni Anu Wagakere. Anu Wagakere ageithie Palm Complex, ageithie Farmyard, ageithie Robin Abadea, na hau Karati na ageithie ABC. Magaithie kiothe. Na wa Multi Distributors. Gateyu Rogondi. Umekuona sana na mudogo itwa Gasherwa A+ Motors. Na wote ambao wanatusikiza tunasema ni asante sana. Tunasema ni asante ambao wanatuangalilia ambao kutuangalilia asante sana. Hiyo si Kiswahili sana. Si kutuangalilia. Ni kutulola. Wanatulola. Apostle Joyce, good morning. Good morning. Turereka inere. Go wakere kaukangi. Ndiu twathire muno ruo na kurigaga riu ni naku. Riu ni ngona. Tutimenyaga rio. Tukorawa turanetwo mere na mtandaoni. Tuko pamoja. Tuko very pamoja. Oh, that's so good of you. Yes. Good morning and praise the Lord. Amen. Ngai ni akomenyereire. O wega. Na bureno. Na kimera giki. Yes. Kwanyu ni kwega. Gwito ni kwega. Na mageca mari okuo kana ni marahutha. Mageca mari okuo. No ni maragithie makihuthaga. Yes. Kona riu andu ni mararesponse yagukwira no wakuheire ndeto cia kwa apostle mwena bebito. Na mwira utire mundu tuhete ndeto. Ithuĩ turungaga maria moka. Yes. Na riu mundu agagithura haria hari hake. Haria hatarakuhutia ri. Na ndwara ici tigana naho. Ni thaka. Tiria gugitisha kuria online. Ndago. Wa igacoka ikamachi na kiria. Another. Nekororia. Umeroria. Kuna vile ni kama naweza pata kadeti leo. Leo. Ule otari ere. Wana mutumia hota gukena. Omothe hewale tie kuumia. Wana mutumia ngigekena ri. Niguo. Ona iguru ni rikenu. Very good. Wana mutumia ndari oru na mundu. No gwikenera. Konyu kuhiana atia. Gwito ni kwega. Ona wewe mwega muno. Na ndakena muno ni gukuona. Niguo. To ni njui gukinya mageca ni mega. Very true. Ukigeithia muthikiririe ni gukwira mutumia uraheaga horo Sunday arangenia muno. Actually no, on Saturday. Yes. He karugano aheire gakingenia muno. Na ni njui ni tugukarora no igeca weri aguguthekia. Utire cita tuthekagia. Gutire. Ona twatheka muro ri. No wega. Life is not too serious. It's never that serious. Geithia muthikiririe. Ningiri he maundu mamwe ndurikirira. Urigika atia? Ogwika ndutheke. Ukirute stress. Yes. Otherwise ni ndikuo wega. Yes. Na ndacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gukinginyia guku gwa kameme. Amen. Ngeithia muthikiriria wothe wa kameme na especially ari othe acanjamuka tondu ni aingi muno. Riu nyingagira matatu kaigua. Oyo no makoragwo na wakirupa. Gona
no thimo marahingũra ũyũ tamũrore nĩwe wa mageca nĩ wa mageca ngakĩmera nĩ sawa nĩguo koguo arĩa othe matũnyitagĩrĩra tondũ twĩ gũkũ nĩ ũndũ wao nĩo makoragwo matũhete kĩbarũa Ngai wa muoya marathime wĩ Kenya wĩ kũraihu na Kenya wĩ kũrĩa guothe arĩ Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke maũndũ mega ũkĩrora mageca ma ũmũthĩ tondũ ũmũthĩ rĩ kĩo kĩa Ngai kiugaga the word of God is a double-edged sword koguo kiugo kĩa Ngai gĩtema mwena ũyũ gĩgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ gĩgatema kĩraringa double rĩu ũmũthĩ tũtirĩ hega othe ithuĩ nao ithuothe rĩu mageca marĩa mekuo ũmũthĩ rĩu nĩ ma mĩena yerĩ hatirĩ mũndũ ũkuga apostle nĩ boy sound nĩ ũramĩhinyĩrĩria tatumia ũngĩ mahararie mahararaga marehage ndũĩ matiendaga kwanĩkwo no endaga kwanĩkwo athuri thoni ciao ciĩ igoto na ciĩ igoti no rĩu atumia nĩ twendaga gũcheza chini na gũtirĩ kĩndũ kĩũruta mũndũ ũracheza chini mũthuri nĩ oigaga nĩguo kũrĩ koguo kuoma kũme no mũtumia ona tiguo nĩ ndiana ũguo nĩ kuoerwo ndĩngĩ ndĩ mũnini ndĩ bombo ndehithĩte ndiĩ ka mami nĩ arakĩigua mũthĩ ndorĩte thukuru ngoka Nairobi na kairĩtu kangĩ kau nĩko gakĩrĩ gacambĩki ka Nairobi tondũ nĩko ĩ Macako no rĩu twĩ Macako na twathiaga Kangemi ũiguaga akĩũria ngari cia Kangemi ciĩkũ na nĩwe ũrandehe na hĩndĩ ĩyo nĩkĩ mwagĩra Nairobi ũcacũ tutiakĩrĩkia bombo tondũ rĩu andũ nĩ maingatirwo arĩa matarĩkĩtie school fees rĩu na ithuĩ twaumania nao twakĩo tũtigũtigwo thukuru tũgĩgĩũka o hau tũkĩambata rĩ ngĩceberia mũtumia wa gwitũ ndikũmũgweta gakĩnjũria Ciro nĩkĩ ũreka Nairobi niĩ ndiamwarĩirie ndathire ndĩtuĩte agĩteng'era kĩnyita ngiuga anataka kuniibia na nĩ neighbor na wĩ mũnyite nĩra ndĩ mũnyitokie rĩ mũtumia akĩrigwo wanji Ciro ndingĩmũhanania kaĩ aragũrũkire kana nĩkĩ niĩ bebe topu rĩ tũgĩgĩũka twĩthiĩ Kangemi twamĩkemba tũhithĩte uniform maratathi-inĩ marĩa marĩ ma yero mwĩna mbeca kana kwĩna sponsor na mĩaka yanyu ũtirĩ mũtumia ingagĩra kĩrabu akegũrĩra wa gatatũ no nginya wone mũgũri ũgũraga ũmwe wa kerĩ rĩ pereka Guinness dogo pale ende hito kwa Guinness karea asete nege tweta mũkũrino etagwo premium tondũ yoka ngunĩke igũrũ pereka mũkũrino wawili pale na mokaga marĩ erĩ matiatiganaga mũkũrino mokaga ndũngĩeteithie mwe karero karangweri karangora ese karero karangweri twamĩtheca Ngai wa muoyo no Ngai nĩ watha nyingĩ Ngai nĩ watha nyingĩ na tumia nĩ gũtũhia rĩu twakinya mũciĩ mũtumia ũngĩtĩkĩra mũtumia ndegũthiĩ mũciĩ akera mũkũrũ wakwa Wanjirũ ndacemania nake Nairobi mami akamara Wanjirũ thukuru rĩu ngĩinũka mami akanjĩra tanjĩra atĩrĩrĩ rĩu cacĩte gũcaca uma Nairobi niĩ ndarĩrire ngĩmũragia mami niĩ Nairobi nĩ njũĩ ndarĩrire mami akĩra mahanko atĩrĩrĩ ũngĩona Wanjirũ akĩrĩra mau nĩ maheni kago mũtumia nyitwo nĩ kũrĩra werĩra na ume ngoro norware marwaraga majagia gũthiĩ thibitarĩ wagathiĩ akeka orio nĩ ũthondekirwo nderwo nĩ pressure nĩ wathire kwa mũrata we mwĩra wĩwarithie tũkagũre ndawa cia pressure nĩ ngũkuonia ũrĩa ciumaga akerwo na pressure
mũrwaru mũrwaru kinya nyũmba rĩ arwarĩte agathira rĩu mũthĩa akĩmwĩra kuoro ũcio ndatuire ndĩrona nĩ wa kũigĩrĩrwo nanga mũthuri ũcio ti mwega ti mũndũ mwega renda gũthũkĩria gwakwa nĩkĩ matumia nĩ oru akoya thimũ ngomeno gwakwa nĩ kũragĩrire renda gũthũkĩria ũhikio mũthuri wakwa takĩrĩ ngĩ atumia machecaga chini no Ngai akĩrĩ mwega Ngai agĩtĩ-inĩ mũthenya wa mũthenya njũrĩ tũkũrora mageca mũthenya wa mũthĩ ndenda kũũria andũ atĩrĩ nĩ kĩũria nĩkĩ mekaga na ma exes mao nĩkĩ mũndũ ekaga na ex wake tondũ mĩciĩ mĩingĩ na relationship nyingĩ reke ngwĩre baby top mwĩna chef hau ithũkĩtio nĩ exes na ex-boyfriend ex-wife tondũ makĩrĩ oho na ũndũ ũrĩa magegania rĩ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ex handũ ona cũcũ ona ithuĩ twĩ ma ex mandũ inĩirwo nĩ mũrako wa subu ona we nĩ ũrĩ ex of course ona Beni Gĩthaĩ nĩ ũmwe wake ex wake etagwo wa Kingi wa bypass we wĩ ex wa mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ex we wĩ ex na no ũrĩ ex handũ tũtikamarĩrie tũgũgĩtuma ũndũ na Bibilia ĩroiga andũ reke ngwĩre kwenda mũndũ nĩ watho no gũ-keep relationship is optional reke tũ understand yes ti kũmarĩria kwĩna thĩna aca ti kũmarĩria kwĩna thĩna nĩ gũthiga tũgũkarĩa kana harĩa tondũ reke ngwĩre gũtirĩ iniũrũ rĩa nakunda mbakĩ bĩbĩto rĩcoka rĩone mbakĩ yahĩtũka ũmenye no rĩrĩa thimũka nĩ ta nyau ũmĩrĩte ndĩkarĩe mbĩa you see ũcoka ũkahĩtũkagĩria tũbĩa hau nyau ĩyo no ĩriuga reke kwenda kũma gwĩke atĩa kũme you see ũkarona ex angĩ makoragwo mahana ta matũmĩtwo nĩ ngoma mũndũ aliachwa lakini hajaamini akiuyo boy na vile nilikuwa na munoki nampenda ati alifanya madha ukaona ile demu alioa demu fala alioa kidemu kingine keusi acha nikuonyeshe picha yake hebu compare mimi na huyu katali take kuona toro hata akijui kuvaa nikifala rĩu natika kuone atigire nie nikionire haha you see mũndũ atigwo baby top achike vizuri tondu gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire niĩ njage kũhikio nĩ kama ngĩthiĩ na ũrĩa ũngĩ kĩrĩa gĩatũmire kũhikio nĩ ũcio ũngĩ ena itũmi ciake you see ena itũmi ciake na koguo ngĩgĩkorwo wakĩrĩ wa ũtukũ mũũru rĩ ona Jose Gatuture ndaragĩtũinĩire iwarĩ wa ũtukũ mũũru twĩtĩkĩre tũtige gũtinda ũgĩthoga atumia na rĩu thĩna nĩ atĩ matuĩragia kinya namba ya mũtumia mamũhũragĩre thimũ mahithĩte identity fala hii tahakikisha hakutakuwa na raha kwa hiyo ndoa mũtumia akarora akona rĩu ĩno nĩ hidden identity nĩ private identity era mũthuri hena mũtumia ũnumire niĩ ndiramenya namba yake ĩkũ mũthuri akaiga thĩ akamwĩra hatigana na andũ we ndũngwĩraga andũ me ũiru mũno no nĩ aramenya nake nĩ akũrumĩtwo akamwĩra nitahakikisha hiyo ndoa yako haina nĩ ukaniacha rĩu ũkarigwo maturagwo nĩkĩ nĩkĩ kenjuge tũturagwo nĩkĩ nĩ waregirwo fine nĩ mwatiganire fine nĩonire wewe hau toci mboga fine atakĩrĩ Jesu Kristo aroigirie atĩrĩ mũthenya ũngĩ waregwo itũra rĩrĩ ingĩra rĩrĩ rĩngĩ nona rĩu waregwo rĩ ndũingĩre rĩu rĩngĩ itũra waregirwo nĩkĩ wĩkaga atĩ hĩndĩ ciothe na rĩu kwanja ũndũ ũrĩa wa magegania rĩ airĩtu nĩo maretha ex mũno tondu karora kona boy ĩno wamĩtigire tondu ndĩrĩ kanyamũ ĩgĩcoka ĩgĩkunũka ta makuno
riu muracemanirie nayo handu maria-inĩ roka kahorero ĩrarũrũkia gĩcicio ĩna mũraũ mũhoreru mũrũthi ũrĩa wehagĩrĩrwo king of the jungle igogo ndarikana ekandayandeire atĩ ndirendi cia kũitĩra lock amba yenaga gakoma rora nĩ gũcikarĩra ndĩracikarĩra na rĩu nĩ gũcikarĩra you see rĩu ũmũthĩ ona mũngĩcemania rĩ tũraria ũhoro wa exes you see ta rĩu ũngĩ ũkaigua mũndũ akoiga niĩ ndingĩhikania kwa mbarĩ ĩno anga nĩ magũrũkaga no rĩu karwa mũtumia ũcio kuma rĩrĩa ahikire kũrĩa ahikire ndarĩ agũrũka we ũgĩtiga boy atĩ tondũ ndĩrĩ kanyamũ nĩ chapu ona mamũtwara kwanyu mamu wanyu akĩũria rĩu nĩkĩ gĩkĩ wandehere no gĩtiga mbĩmbĩ tondũ nĩ chapu na ti thomu tawe you see atĩ mũndũ wa 8 rĩ mũrerana atĩa nake no ũrĩa ũrerwo ũguo nĩ wa form 4 narĩ na D minus koguo nĩ ũmwe na wa 8 certificate nĩ ĩmwe kwaria gĩthũngũ ũndũ waiti mũrerana atĩa nake mũiguĩrĩire thama hararĩ social media akiuga atĩrĩrĩ all my friends wanted me to dead rĩu not to die all my friends I'm happy God does not allow me to dead rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ 8 na 4 D minus nĩ same WhatsApp group no kũrĩ ũmwe nĩ admin you see rĩu kairĩtu gaka wagatigire atĩ tondũ ti gathomu kairĩtu nako rĩ gagĩthiĩ ũguo gagĩkĩanjia gũkunũka o kahora rĩu mũirĩtu ũcio ageragĩra na hau hanyu ũkarigwo kana nĩwe you see rĩu tũkĩaria matanjĩra rĩu ũrĩa waigire ndekwenda apostle ndanjigua kameme na nĩ arathikĩrĩria anasikiza hapa ni wapi anasikiza hapa ni wapi kwanza niĩ ndairwo ndingĩhikio tondũ I come from a single mother my mom is not married taigue ngoma kĩu nĩkĩo gĩatũmire ndegwo ũtirĩ kĩndũ ũkĩrĩ mwega ũkĩrĩ mũthaka no rĩu kwanyu mũtirĩ thoguo no ũthoni wakwa rĩu ũkario no ũkaneanwo no you see ũkaheanwo no rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ ahũragĩra thimũ akanjĩra atĩrĩrĩ rĩmwe mũhunjia bishop ngamwĩra katũrũgia ithatũ cokererie kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Zote tulichaguliwa na tikiti ya chama moja. Sasa hii mapigano, siku tulitafuta kura tulikuwa tunapendana, tulikuwa tunatembea gari moja. Let us put our selfish political interests aside. Kila tuleka thĩinĩ wa Mount Kenya region ni kuhakikisha Mount Kenya is speaking with one voice. Koguo ti haro twĩnayo nĩ ciũria tũroria nĩgetha gavana ũrĩa ndaugire Kimani wa Matangi nĩgetha nake arute wĩra. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Bunge ya Senate kwambĩrĩria kwarĩrĩria kũhagũrwo kwa gavana Kawĩra Mwangaza na arĩa matũngĩtio hathara nĩ nyamũ cia gĩthaka nĩ mekũrĩhwo. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita cia mĩaraho nĩ athuri magĩcokereria ngururu cia mĩciĩ na nomo magĩrĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Bunge ya Senate nĩ yambĩrĩria mũtaratara wa kwarĩrĩria ũrĩa gavana wa kaunti ya Meru egũkorwo kana nĩ ekũhagũrwo kana ndekũhagũrwo kumana na gũkorwo ahagũrirwo nĩ bunge ya kaunti ya Meru. Speaker wa Senate Amason Kingi augĩte mũthenya wa ũmũthĩ bunge ya kaunti ya Meru nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩheana itũmi iria iracũngĩrĩirie
makorwo makiendekithia kuhagurwo gwa Kawira Mwangaza, naguo muthenya wa rucio Gavana Kawira agakorwo akiheo mweke wa gwitetera kumana na thitango icio. Thutha ucio muthenya wa kana niguo bunge ya Senate kambika ndereti na ikorwo igiikia kura iria igaikio kuringana na county. Presentation of the case of the County Assembly shall commence and shall take us up to the end of today's sitting. At the sitting scheduled for tomorrow, Wednesday, 8th of November 2023, the Governor will have an opportunity to present her case before the Senate. This will be followed by closing statements by each of the parties for a period not exceeding half an hour each. The Senate shall then proceed to a debate prior to voting on each of the charges. At this stage, a supplementary order paper will be issued to facilitate this debate. In accordance with Section 33(7) of the County Governments Act 2012 and Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the voting shall be by county delegations. Kieha na ihoru na ithiete na mbere na kugumira county ya Kirenyaga thutha wa ofitha umwe wa borithi kuragwo na mwire wake guteo mugunda-ini umwe wa kahua utuko wa gukia umuthi. Kuringana na ikari ya mwena uyu ni ati ofitha ucio ararutaga wira ceceni-ini imwe ya borithi mwena wa Embakasi guku Nairobi, no indi arari rutha na nikio arainukite mucii Kirenyaga. Alikuwa askari ya Bakasi, lakini sijui kama alikuwa amekuja likizo ama nini, lakini alikuwa hapa. Tumeshtuka, hasa mimi nimeshtuka sana juu sasa mwenye ameuliwa tulikuwa na yeye jana, tulikuwa tumeonana mahali jana jioni, lakini sasa kitu ya kunishtua ni kwamba leo ndio nilishika ripoti ati ameuliwa na akatupa huko kwa kahawa akiwa amekufa. Thirikari yugite ni gukinyaniria marehi kuri family iria itongitio hathara ni nyamu cia githaka, na hathara ino igukorwo ikirihwo ni thirikari kumana na andu aria makoretwo magikua ta uria turatamburukirio ni mwandiki witu kuma mwena wa Kajiado Kelvin Kimaro. Kumana na arĩithia mahiũ hamwe na arĩmi kaunti-inĩ ya Kajiado, Narok hamwe na Samburu gũkorwo magĩtũngio hathara nĩ nyamũ cia gĩthaka. Rĩu ministry ya ũgendi yugĩte andũ arĩa matũngĩtio hathara o hamwe na angĩ gũte mĩoyo yao nĩ megũkorwo makĩamũkĩra marĩhi mao. Minister wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ Dr. Alfred Mutua akĩarĩ hĩndĩ ya ũrugũri wa kamĩtĩ ya gũkinyanĩria ũneani wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli Kajiado ya mũhuro kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado, augĩte nĩ maigĩte keheri-inĩ makĩria ya ciringi bilioni 1.5 cia gũkinyanĩria marĩhi maya. Kumekuwa na shida ya compensation. Imekuwa kwa muda mrefu fedha haziweki za kutosha za kuweza kufanya compensation. Mwaka huu tuko na 1.1 billion, kuna zingine zaidi ya shilingi milioni 800, na mimi nataka kuongeza zingine bilioni 1.5 ndio tuweze kufanya expedited compensation. Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu akiuga kwa ihinda iraya makoretwo magitara hathara ya mamilioni ma mbeca iria matungagio ni nyamu cia githaka. Sisi ndio tu bado tunauliwa na wanyama, zile livestock zetu ambazo tuko nazo zinauliwa na wanyama, lakini nashukuru kwa sababu ile sheria ambayo sasa wanatumia ni mimi ndio nilikuwa nimepeleka bunge wakati nilikuwa mjumbe 2013 to 2017. Gavana wa Kajiado Joseph Lenku agitugira itacukire ya gucokia rũnyanjara rwa Amboseli kũrĩ thirikari ya kaunti kuona aikari makoretwo marĩ na wetereri munene. It is injustice not to recognize the contribution of 1 million acres by those who are enjoying the wildlife benefits accruing from only 80,000 acres. On the promise of the Constitution and the promise of our nation, Kenya, social justice must continue to prevail, and we are gathered here today to celebrate social justice. Uge wake ukinyitwo mbaru ni gavana wa kaunti ya Samburu Jonathan Latila Lelit. Hii park ni Wamasai. President ndio amesema hata PS zimekubali. Hapo kwa mtu mwingine chini huko sio anaitwa nini ya KWS. Bora kabisa. Hata sisi hatutaki kukubali. Rais amekubali, wewe unaweza kataa, itaendelea tu. Kama namna gani? Hii park imekuwa Wamasai. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ni njĩtagwo Kelvin Kimaro. Mohoro mangĩ nĩ wanacia handa thaa 7 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555.
thank you so much goko ne gwa kameme kayuka mwige ne gatho muno mora wa Wanjiko ne watu twarithia wega ni gucokereria thutha wa ndagika 50 gwa kameme. Asante sana we uratuthikireria wi goko Kenya na kuria na Kenya. Thank you. Twina horo wa magesha ma muturire na ni njitagwo Baby Top na ni getwo Chef Gathemba the Kingpin. Uratwirorera wi mitambo-ini. Thank you. God bless sana. you. Silent listeners, thank you. Tugucoka magesha-ini kairitu gegwitwo Stacy Apostle. Yes. Ate uiga excess no tokwaria. Yes. Wiro cio nduri warugama. You know, ukarigwo atiriri. Mundu aregaga mundu ni tondu wa itumi ciake. No nake Ngai tondu ni ari mibango miega ri. Kiu aregire. It becomes the cornerstone. Wacemania nake barari magwetaga kinya bishop na nduri bishop magwetage madam na nduri madam ukarigagwo uyu nikiekire tondu mundu uyu ni akoregire na agiguthura na agikwagira kiene na kiona we haubai. You see, no mwatigana tiganai tiganai gya thayu tigai gutindaga na ngahiha ti utindaga ukimuruma mundu ti utindaga ukihurira mutumia wake thimu gwendaga kumenya maikaraga ku mutumia ungi aranjiriria atiriri ati arahikire riu tu exit wa murumeri tuothe twi thimu-ini na Facebook. Hi madam, akia looking good, no turi ranji riu ukarigwo atiriri no rega wa muthuri uyu wagetirwo ranji na guku akamwetera ranji na guku kamakis aga green spot gwa coro riu no mutumia ethuki hari witirwo ranji kirabu ne stranger ri arona pana ni ndiguthie hindi ri aramwirire ndeguthie ri no ko mu block aramublokire. What does that one mean? Nikiendaga niki ari na bata nakio. You see, ukarigwo atiriri mundu agutiga Baby Top ri riu tocio ni waigire ndangihikia ndi wacingo matha, which is okay tondu agithiria gikihikia wena aciari it is okay acineirwo nyumba ni ora ni ndamugurire shati ya gwikira ahorega je bishop oi ni sorry ukarigwo sorry ke no okay ni okay yes ngimwira niki urenda ndire kinyanguo ngimugurira shati. You see, sometimes back ngimugurira shati na ngimandira kugurira tondu na bata nawe riu ni tutingionana. That chapter is closed. It is closed tondu kiria giatumire undege kiri oho mami no ngana akiguritwo ni ukaiguite athani wa mukoro ukorore wathera utuike atireu ati no tugicoka. You see, ugicoka kona ni agutiganiria nginya na mwana no riria mwana thoma gwatuika riu ni ona handu kana ni akinya university uigua makiuga ni wiki hiki Apostle ni niithe anacho ne moithe ni nie ni moithe. You see, ni wiki hiki ria kiangania ni mware wa ngania. Kazi ni kulea You see, ni matigerere kufuata okorwo ni mwatiganire ri we tosheka tiga gutinda mukirehe ngahiha tondu thina wa ex gukorwo me close Baby Top ni ati you rekindle the love back. True, you see 100% tondu njira andu atiriri ti kwambaniria mambanagiriria ni mutwarithagia haria mwatigeire oko mwatigeire number 7 murugaga 8 na rimwe mukaruga nginya 9. You see, mutumia ungi arahenirio ni muthuri wake arerwo ni ndathie wira Githumo mutumia arake mupakira tukuo twa thiko ithatu no riu kumbe ex arari na kamuvango arathire kwa ex ende guthie Githumo makiri araha thiko ithatu muthuri haria maratiga akiuma kwa ex uguo ri ex bica iria marahuraga ri araikiria mutumia aracoka rera muthuri my mission is over. Riu ku gwakanite mwaki utarahoteka na ni muunjia mwathani Jesu akumio ataro mundu muunjia mwathani Jesu. Riu mutumia yake arahuriria hana magi akaja nari ko ni kwa mundu ungi ndiraiguirie arari kwa ex wake ni ati miaka yako 15 ri ikuninwo ni ex na tene muunjia
Rocio ndiraroka kwira bishop wake na muhunjia ndirakimwira mwanike ndiramwira riu the husband has to lose not the woman. Yes, you see, ndiramwira atiriri tiga kwamba kumwanika no arie nani muhunjia anjirire apostle waga kuhonokia kihiko giakwa nigiathira na ni moguo mutumia akwa aroiga niguo kuri ni ndarorire riu ri twajia kwaria na ex yo kahora na kio kiagirithetie ki ex giki yagitete ni gucongiha itire guoya ona gitio igwithamba riu ni twacemania mere matatu ri ki ex giki apostle ota mundu ndirakigwa mageri ikiamenyire gwithamba ikiamenyire kumenyua kinjukagira na mivutu engiragendi Kenginyona apostle gikira weekend. Mutumia wakwa ni wa nguo ndaihu apostle. Keksi gikira garagendi. Ragendi. Na tu amangere. Iria zirainirwo ne muzima. Riu ni ndikoretio hau ri. Ndirakiuga riu ha apostle ngai no ekunjohera mwana wa mami. Ndirakimwira riu ri ni gukioherwo ni ugukioherwo no riu ni wona uria ngoma gwika. Ni wona uria ngoma ndoigire gutikagia gikeno gwaku you see riu muthuri arageria kuhuria thima kanya no aririe na mama tambo mukani ndagathie kwi bishop toni ndathira riu ndiramwira riu haha ri niwe witetere tondu ya na rundu ri ndiregaga ruoro riu anjuria ndiretetera atia na mama ahana magi ndari undu arenda kunjigua ndamwira riu we nawe ri ex mugigakinyania hau ri kai utaro akanjira katari magerio katari ngoma ndamati akoigerera saitani hau atire saitani niwe uretwarire wiyendeire ndamuria ri nake mutumia waku ri angithie kwi ex wake ri ungeigua ate tondu nake akiri nake Kahatari mutumia ungi nake wirega kunjira ati macemanirie na ex wake akimwira atiri hi ndwara handu ndina kamwako araka frat mambata kuria iguru ri magibanga makianjia gutotania magere wanjuragia riu na ni muhiku no ni muhiku hindi warahurirwo ni mutumia wake thimu akorio bebu ko wapi akabadendo kamucemani ngukwaririo riu eke yo magetari kinyadirisha na hajitereire dirisha hajitereire wachirire makurire dirisha tondu ndiari nyumu wega gwakinyire handu dirisha gikunga mafundi magiuka mafundi makorire ndiho githuri gike kadirisha no mutarekirite wega na no ndimwiraga kari urekirire ndiho mafundi maya mothe ni ngumufuta ngumufuta inyuothe ahorwa kamucemanio akaiga atia ndiandu kamucemanio ni ngukwaririo niko homa ndiandu kamucemanio ngugurira wakori we nomo ndi saba ni ngukwaririe ni ndireto jarie you see na ndiore mutumia akarigwo atiriri kamuthuri wakwa arwara tundu kuringa ndanjaragirio neka pressure kaya oragio ni ukumeretie tutwa pressure ni umeririe twa rucini hinda kimaka muno riu arikiage tuenja kiega muno akahurira mutumia ni nie ngwaragia hindi yo kunjaragiria nikio ukuiguaga ndikuhotaga kwaria wega you see mafundi magakeneganio kuu magacoka magakiuma magagithie you see ni hakoragwo no gwati munene muno hindi ria watuika close to your ex todo you might end up getting back there no nduria magegania reke ngwire gutire ex itari kaundu kamwe kega yes gutiri onemwe baby top itari kaundu no ikorwo yakwirire dread cia kwitira rock ugiakiuga wewe wasingumatha ugiakiuga wewe mucongi muno ndui gwithamba no ni hari kaundu kega ona nie ndirikanaga kamundu ucio kangituma mucokerera wira ucio
kana kaundu gaka kamwe kega nĩ haki toti marũa mũrandĩkanĩra. You see, gũtirĩ ex ũtarĩ kaũndũ kega. Mũndũ aririkanaga ũguo. Na rĩu thĩna wa atumia na ithuĩ-rĩ, atumia tũtihana arũme. Mũndũrũme no akorwo na ex 10, no ahikania-rĩ ndaga-compare mũtumia wake na ex ona ĩmwe. No atumia uthiaga ugakora kona ng'ania ngeji yake yarĩ igũrũ, ũyũ mũthee ngeji ĩthĩ, tũkanjia gũcompare. Ona tũkĩaria story ũiguage no niĩ maya Ngai kĩmũndũrũme ndarĩ nakĩo kĩarĩ na tarimbo kĩenjaga mahiga kware kwenja Darugo na no rĩu mũthee wakwa rĩ nĩ karung'o no ngakiuga no wega tondũ ndakĩgwĩrĩire we niĩ gũkũ tamaka tiga ona mũthee ũyũ we mbia gũkũ nĩ ng'aragu ĩroka gũkũ ĩtathiĩte turũkana iraragĩrĩra gwake runda ĩtarekinyĩra thamburu. You see, atumia nĩ tũkompeaga mũno na rĩu thĩna wa atumia nĩ atĩ icio nĩcio ndeto iria atumia aingĩ maragia me hamwe ũrokora magĩthĩrĩrĩkia cia thuri ũigua akiuga niĩ wakwa akoragwo econjo. Rĩu thĩna nĩ atĩ waigua atĩ akoragwo econjo ũyũ nake orera ekwanjia gũteng'eria rĩrĩ conjo tondũ gwake ti kwega, tondũ gwake rĩ you see, ukarigwo atiriri ex aya-rĩ nĩkĩ twĩkaga nao baby top? What do we do with them? Tondũ aingĩ mokaga gũthũkia mĩciĩ itũ, aingĩ matũraga na bitterness, nĩ maremirwo nĩ kũ let go, nĩ maremirwo nĩ kũ move on. Wewe ukiachwa kubali uliachwa na uachike and you move on. You never know kĩrĩa Ngai akũigĩire hau mbere. Ona no ko ni akũhikirie-rĩ, no ko nĩ gũkũgia angĩkũgiaga, no ko na angĩakũragire tene. You see, ndũrĩ wacemania na mũndũ ũkaigua akwĩrĩte maya Ngai kaba ũguo itahikirio nĩ mwaci. Mwaci arakĩũragire mama wake, arakiunire mwana wa mũtumia wake guoko, amũrumagia ta ndarama. Koguo njugi atĩrĩrĩ, maundu mothe mekikaga kwa wega. Yes. Na wega ũcio ndwonekaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araigua ruo. Wega ũcio ndwonekaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũtiga. Mũndũ arĩraga, ndũrĩ wacemania na mũndũ atigĩtwo baby top ararĩra ũkarigwo karĩkĩ. Akanjia gũgũtarĩra, imagine ndiye boy yangu wa kwanza mimi hata sikuwa najua chochote. Tamutumia wake watigirwo anjirage mimi huyu wakati nale Moikaba tulishikana naye kama hajui kitu, mimi ndiye nimemfundisha alafu amenitupa. Ngemoria tere hajui kitu aje, alikuwa fala, ni wale wakukuja wanalala, mimi ndiye nilimuonyesha alafu amenitupa. Haki ya Mungu nitahakikisha kwamba hakuna mwanamke atakuwa na yeye. You see, bitterness ati tondu niwe wamuonia ngimwira nawe wakimuonia ithe ndakimenyire ithe tikio kiragitoka kwa mundu ucio aragwo utakire thukuru ethiagwo na we perfect each other in some areas. Ukarora kona ex ni andu mekwendwo gwethemwo muno methemwo fio ta mbirira ndo no ngikora tofuri ndungegera iguru ma ex makoragwo mahana tofuri ma ex magiro gukorwo mahana tofuri baby top. Murata wako njiraga wene is a friend to all his ex girlfriends, koguo ndiragiciria ni agukirigwa ni mbirira ma ex makorwo mahana mbirira reke ngwire ukameherera vio tondu andu no maguthukirie gwaku. Mundu uyo na ndanakiona mundu wa naiga nawe ni andiga nake ni ekuona akiheo thumu ni ex wake na agikua akiuga niĩ ndaiga ukunjura na uri ucio ngi. Why should you get there? Andu makinyaga hau murakinya hau ni undu wake na akariganirwo atiriri ati onawe mwenyewe uyu ureka uri onake hari o mundu aturirie onake no ex wa mundu. Ukarora kona maundu maingi muno mahapenaga ri ti mega na riu gukorwo wa gukompeaga atete apostle iguru baby top iguru
ba digital ka no kana ni kurera ndirarera sile gachui gachui kamwera kurera ndirarera why should we niki tuma to compare to compare ga niki na hindiria Ngai akuhe mundu ri ukamenyaga Ngai akuhe tondu no uhotane na mathina make yes no uhotane na mathina make uguruki wake we ndio biohoragiria uhana Daudi na Saulo Saulo oimagira ngoma aoka kahulirwo kinanda ni Daudi ngoma ikahorera wega no riu thina ngoma cia horera ri endaga kuraga Daudi ngoma cia horera endaga kuraga Daudi no imagine Daudi ungithoma Biblia ri endaga kuragwo 21 times ni mundu gwitwo Saulo amuhorereria ngoma ni arendoro kumuraga ni exiciga no muthi bibi top moragite ihiko na mundu akariganirwo atiriri we no uretikia Ngai ni ukahika ona we uguo weka uyu ona we exi ocio ikaroka gwaku kiroko kimwe riwa rikiratha mukaratha na rio gwaku you see kugo hindira mundu araingirira relationship ya mundu kanona kihiko kia mundu agaikaraga akimenyaga wega kau ni kabego ahanda akarokerwo kiroko kimwe nake yes akarokerwo kiroko giki kimwe athuri na onjuri atiriri ni wagire kuhikia mundu unamufuata ya nini na kumenya ni aharire ni aharire ni akuire yota guthomithi mwana nigetha wiki atia na ni wakiregire guikara kwa ithenya riu na reke warega kwa ithenya riu yagwo ni unge faster atire mundu uraragira kwa neiba kwina irio okana mundu mukigu no mundu fasting you see ni mundu uraragira kwa neiba kwina irio no gwikorwo ndikire kambo tuja ukuria bebe top wina kabagara otigetie kanuthu gikombe uwe ona kabandu giocuru you see kugo mafuatagirira ki niki giki arume menda kumenya hari atumia ati to ndamutigire ndawe giacambire kiinukire gicagi so what so kariwe wamurehete Nairobi nigetha umenye kana inukire gicagi hindi igwire kirahikirio ni ungi na kirateo riu ucia gutura ateagwo we kaiwe we tutigane na maisha ma mundu ithuothe tugacemania matuini na muthenya wa mundu ri gutire mundu ui taru ndikire na mutumia ndirera gwarahikire na ciana ithathatu na hatire wiri kothe ni agima maiganaga themba uri munini aiganaga themba uri last born aigana chef last born asiponi aigana chef na gutire mahatha 1 2 3 4 5 6 ucio ndia gutwira arahoya arorete nako ndakwira muthuri ucio marona ni ndura njetha mundu ina ciana Ngai ndiroka firere ko ogikuyu ndirari nake watwana tutatu no ndiraigwa ni ndirenda ruciaro runene na muthuri uyu ena ciana kana muthuri uyu onake no ex ya mundu koguo ena ciana you see na hamwira riu ri ni wakwa to mutumia ni twatiganire ri na agithie na ciana ri na ni ndoigire ngucokia o ciana gwakwa you see na mweri ndirenda tugie ciana tondu ona ndingihota niguo muthuri amwira last born aigana chef last born hamwira ni ndirenda o mundu akunjakagiria njiko na kundugagira haha you see na mutumia na arekirio hiki wa kanitha wow araraceirio ta kairitu riu ona athuri akoro makiuga nigukena githuaga oigua giake ndukanyinie muno nihithukaga ndiria na ndukanyinie muno you see you know riu mundu tocio wa riu ndiroriria atiriri ithe wa ciana ici ri kutondu ari o muoyo ni onera uria Ngai angika you see kugo andu ni matigane na ma excess mao mundu ugwitwo bibito tondu excess maroka guthukia mici yes wanakuja kuharibu ndoa
wanakuja kuharibu ndoa. Mutigane na atumia. Yes. Ona ithua atumia ni tufuatagirira muno kamari kwa aturaga ku wakirwa ayarire ni akoharanga maya Ngai you know. Kamari next Kamari next yacokire nyandarua ni agocoka kurirwo ni ngũngũni kũu mugagitiganire ndutigana nake ndutigane nake uritiga na waigua ati ninge ni ageire indo ukanjia kumubuata kumuhurira riu mari ndwakindegire ma ukangurira gacai ri riu ukarigwo atiriri niki nake Kamari akemariu ndu ino wakindegire to ndikire indo ndiakigeire agoka mwionanio tondu ni ageire indo oka mwionanio ri ucio makoyana riu eguthukia micii yeri you see ex namwe matire mutwe mwega wonaga ex akihurira muthuri thimu thaa thita cia utuku tondu anyuiri ario Ngai ni amenya riu ni tabaka ndakiro wo ndaiga ndumira mbeca cia Uber you see niraruruma mbeca cia Uber ndio mutiuma nake kuria kunyuaga njohi ukairia kumwira riu ri mane mathama niki kai mundu mukocia tana nani niki anakio itari kachikire na wa gorofa waicaga gorofa iguru haicaga gorofa iguru ngetha utuikete ndio kuhurira mwirira ni ndari kuo mbere ndaturaga kuo tiri ona krema ciaku ciothe utiri krema itoi tiri krema giaku itoi haria kiri kumwirite ana nini mumira cia Uber tiga na ngome ino ukarigwo riu ri mutumia nake akoria no cio rakuhura thimu ni ng'ombe ngi ng'ombe ri kurehe namba ĩyo nyone makambanĩrĩria riu mbara ũrahũrĩra mũthuri wakwa thimu akamwĩra kira ndĩramũhũrĩra thimu ndutĩte namba yake kũ nĩwaigua tarĩ wrong number nĩwaigua tarĩ wrong number rĩu mbĩtĩka ikambanĩrĩria hau you see na tondũ nĩ nyendaga gũtiga andũ na kiugo kĩa Ngai ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Roma 12 Roma ni Romans ngwĩciria Romans 12:17 yugaga atĩrĩ na 19 mũndũ angĩgwĩka ũru ndũkerĩhĩrie na kũmwĩka ũru geragia gwĩkaga maũndũ marĩa andũ othe monaga marĩ mega wĩrutanagĩrie o ũrĩa ũngĩhota gũikaranagia na thayũ na andũ othe yes atĩ ndũ wĩrute gũikaraga na thayũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa we ex wathiĩ kũingĩrĩra kĩhiko kĩene kana ona ndũgũ yene nĩ kuga we ndũrathingatia thayũ wĩrute gũikaraga na thayũ nĩgetha onawe rĩrĩa Ngai agakũririkana rĩ ndũkanakorwo nĩ ex wa mũndũ ũcio you see na arũme ndionaga mena mũhahi ũguo mũno ta atumia mũthuri nĩ egũkũbuatĩrĩra ĩ no ndangĩetha mũrũme guo ndangĩetha mũrũme guo atĩ amũhe ndeto no ithuĩ twethaga kinya mũtumia Kamani akwĩraga kwĩ hĩndĩ arwarĩte TB ndamũcocora atĩa na ndarĩ thoni ũcio gũkũrehere kinya ukimwi reke ngwĩre na arenda mũtigane akororaga ũiguage tarĩ ndarama irahũrwo na nĩ agũrũkaga na ndakwĩrire nĩ agũrũkaga onake niĩ twagĩtigana onake gũaga no ngana arakĩnyua ndawa ta thiũrũreka ndawa nyuaga rĩu gakorwo nawe wĩna homa mũthuri ũgakĩmeria kĩtũ Celesta maini rĩu mũtumia akamenya ici nĩ cia ngoma iria ngwĩragwo ici nĩ cia ngoma iria ngwĩragwo you see ũkarora ũkona atumia matige gũtinda makĩbuatĩrĩra reke ũrĩa ũrĩ werĩ hoya Ngai thingata thayũ waku uhoe Ngai
akurathimio tocio urathie kubuata uria arathimitwo ni Ngai njira andu atiriri Ngai ndari thabari athiaga ati riu tondu ni wamenire Apostle kana Baby Top kana Stacy ati ni tondu wa itumi fulani uikare uwe Ngai ni akabaga itumi icio na Ngai akambararia mundu mugacemania handu utangihota ki riu kumwariria ugage etire ndiracemania nake ahuragira Maria bara no ria wa mucambitie koguo ni wega andu ma keep distance ngirikia Baby Top andu ma keep distance umenye wikire mihaka ya gwaku umenye ati ex no aguthukiria gwaku nawe uko wi ex tondu ndoiga utire mundu utari ex tigana na micii ene tigana na athuri ene tigana na atumia ene cheza kiwewe. Wow, tuena pasiamo Apostle. Na de baso kare da ex mahana mbirira methemwo biu kama kabuli jina ganiwe ni akugeithia nitageithika muno muno 07 0711 615 700 yes 0711 yes 615 yes 700 0711 615 700 yes na nwageithio ni madamu murata makwa muno wetagwo Naomi Maina aranjira he Apostle riu waiga ex tutigana nao ndamwira ona magika mau ni akugeithia na Shiru Mushai. Yes. Thank you so much. Thank you so much. Tuikirie tucokererie ithe-ini ringi tuguthie maru-ini 30 na